Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media giikaro na Wambui undu umwe na Kururia TV na otoguo ũrakikiona twi kundu kuikaine ta Gatukuyu kuria gukorirwo gukiumira mutino rucini rwa umuthi rwa ciana igiri kana ithatu iria ikorirwo igicemania na mutino wa barabara rucini rwa umuthi. Na tugukorwo tugikiaraniria na aikari a guku magitwira hihi mutino uyu ugikorirwo ugikihanika mathaa ma thaa cigana. Ni njitagwo Nyarari ya Murang'a, no itanambia nyambe hengere muruna wakwa. Na niĩ njĩtagwo Wambui kuma kũrĩa ũguo gwa gĩikaro na Wambui. Na toguo ũrona tũrĩ na mũthuri ũmwe ũrĩ haha ũguo ngwenda akorwo agĩtũmenyithia nĩkĩ hihi kĩhanĩkire. Tũrĩ na basic information, no no twende kũmenya nĩkĩ haswa haswa kĩhanĩkire. Karibu sana. Wambere na gũtwĩra rĩtwa, no twĩre nĩkĩ gũthire na mbere. Harĩtwo nĩ mũbea wa mahiga, na niĩ ndĩ neighbor wa thukuru ya St Francis. Na mwarimũ nĩ atũrĩte atũingatĩire ciana, na ciana nĩ athire aingata ciana thukuru. Ciana aingata thukuru kĩroko, na ciana nĩ igũtwarĩtwo nĩ amamu ao wega. Mwana ũmwe na ciana ũngĩ na ũngĩ erĩ nĩ makuire, na amwe matwarwo igegania. Mwarimũ atũtindĩkĩte gũkũ thukuru, na ithuĩ nĩ tũmakĩte nĩ mwarimũ ũtũtindĩkagĩra ciana, tondũ mwana mũciari nĩ ekũmũtwarĩte thukuru. Aciari mamaka ũtwarĩte mwana thukuru ũgĩcokerio mwana, ciana icio nĩ icemanirie na mũtino. Ciana igĩrĩ ciagũthwo nĩ ngari ya thukuru. Na ithuĩ nĩ tũroria thirikari ĩkorwo mwana nĩ akuire, na ũcio ũngĩ ningĩ nĩ acoka akua. Nĩ twamenereria mwarimũ mũno, na mwarimũ nĩ tũraiga mwarimũ ndagĩrĩirwo kũingatĩra mwana thukuru, tondũ mwana we no ũkorwo ndũrĩ mũciĩ, na mwarimũ nĩ aingatire mwana. Handũ hau nĩ hamakia andũ, na nĩkĩo andũ a Gatũndũ North mamaka mũria ithuĩ tũrĩ a, ithuĩ andũ a gũkũ Gatũndũ North tũrĩ a, mũndũ ũratũingatĩra ciana igakinywo nĩ ngari, na mũndũ ũcio ti mũndũ mwega mwarimũ. Koguo mwarimũ nĩ ahĩtĩtie mũno. Tamba twĩre atĩrĩrĩ, thukuru ũyũ wĩtagwo atĩa ũyũ ciana ciaguo? Thukuru ũyũ wĩtagwo St Francis. Na ũmũthĩ ona ciana nĩ cikĩgomire tondũ nĩ makĩrirwo mere, tondũ nake mwarimũ nĩ ahĩtirie mũno na acario tigakuirwo nĩ thirikari. Na mwarimũ ũcio tũrenda eherio gũkũ nĩ mũtumia, mũtumia ũtarĩ tha na ciana, watũma ũmũthĩ ciana ikue. Mũtumia ũcio ti mũndũ mwega, tondũ korwo ndanaingata ciana, ciana itingĩkuire. Hihi no nyende gũkorwo tũtarĩrie atĩrĩ, mũtino ũyũ ũhanĩkire mathaa ma thaa cigana? Na twaigua watwĩra nĩ ngari ya thukuru ũngĩ ũgĩkorirwo ũkĩ gũtha ciana ici, nĩ thukuru ũrĩkũ ũcio hihi? Nĩ thukuru wĩtagwo Mary, wĩtagwo Madaraka. Madaraka ĩkiumĩra haha rĩ, nĩyo ĩgũthire mwana. Arabu kuma hau rĩ, he petrol station yakĩte hau haitũ hau kĩanda, na begaka barabara. Koguo ndereba athire kũrora ciana, aona ciana ndegũcionete wega, na nĩho mabati marathario, na twĩ haha nĩ ũndũ wa petrol station ĩyo, tondũ yakĩte barabara. Ũkiuga petrol station, rũgeno ĩrĩ thutha witũ. Ĩno petrol station haha thutha, na nĩyo yakĩte barabara. Kwanja nĩwe ĩtũmire mũtino woneke mũno, na tiga ndereba ĩ, tondũ makĩte barabara. Ũrĩa wamaheire rũthingo make barabara nĩ ahĩtĩtie mũno. Koguo petrol station ĩno nĩ twamĩblame mũno, nĩyo yatũma ciana ikue, tondũ gĩtonga gĩkĩ kiugaga kĩ mbia na kĩrenda gwaka betũrũ. Koguo na gĩtonga gĩkĩ nĩ twakĩblame mũno. Ĩni, mũbĩa wa mahiga nĩ arakara mũno, ĩni. Hihi ciana iria igũthirwo rĩ, watwĩra nĩ igĩrĩ ikuire, na ũrĩa ũngĩ ũhonokire rĩ, atwarirwo thibitarĩ-inĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ũtwarirwo, tũkire na ambulance nĩ umire Gatũndũ, tondũ nake gavana wa Kiambu aigua ũguo nĩ atũmire ambulance. Na no twendete gavana tondũ nĩ arutire wĩra atũma gavana. Gavana atũma na ambulance yoka kuoya twana. Koguo nĩ ithuĩ nĩ tũhete wa matangi gĩtĩo. Haya, na rĩrĩa twaingĩra haha cukuru-inĩ twakora gũtirĩ na ciana. Hihi nĩ aciari mokire mainũka na ciana ciao, kana maheirwo rũtha nĩ arutani makorwo makĩ? Aciari nĩ marakarire mũno. Mũndũ aiga nĩ eherie mwana kũringana na ũrĩa mwarimũ aratũkua thukuru ĩno. Mwarimũ atũrĩte atũkuĩte, arĩaga mbia citũ. Niĩ ona niĩ ndĩna PP2. Na atũrĩte atũingatĩire mwana na rĩngĩ mũtumia wakwa nĩ andwarĩra mwana. Rĩu mwana ũyũ atwarĩtwo agacokio rĩ, ũngĩigua atĩa na mwana angĩthiĩ onere accident barabara rĩ? Koguo na ciana icio cioneire accident ciumĩte kĩndũ gĩtagwo thukuru. Koguo mwarimũ nĩwe wĩkire mistake ũmũthĩ. Koguo nĩ aciari mathiĩ cukuru thutha wa mũtino ũcio gũkorwo ũkĩhanĩka, aciari nĩo mathire mainũka na ciana ciao. Aciari nĩo magĩra ciana ciao tondũ mwarimũ nĩ ahĩtĩtie mũno. Mwarimũ atũingatagĩra ciana nĩ ũndũ wa 50 handũ herage mwana gwĩ Friday ithuĩ tũrĩhe mbia rĩ, mwarimũ ũyũ atũingatagĩra ciana Oeciria kiundutho. Koguo mwarimũ ũyũ ti mũndũ mwega na nĩwe watũma maũndũ maya mothe moneke ũmũthĩ. Hihi ciana iria ciagĩkorwo cikĩũrwo nĩ mĩoyo yao ciatwarwo nĩ mocarĩ-inĩ ĩrĩkũ? Ciana iria ciakorwo ikĩũrwo nĩ muoyo wao, ũmwe niĩ tondũ agĩthire Gatũndũ tondũ kuma thinacara kĩroko, mũndũ ũcio nĩ mũndũ wona thĩna mũingĩ mũno, ũcio ũngĩ atwarwo igegania. Nake ngavana nake nĩ atũteithĩtie ngavana Kĩmani wa Matangi, ngari yatũmwo, ngari ĩyo ya ambulance yoka yoya mwana yamũtwara Thĩka Rĩbabaĩ. Rĩu ũcio ũngĩ tũtiũĩ, raia gũkũ ĩgomete nĩ kũrakara nĩ mũtumia ũyũ tondũ ti mũndũ mwega. Na ithuĩ no twĩhoe St Francis St Francis mwarimũ ũyũ nĩ eherio tondũ aikarĩte mĩaka 7 na atũrĩte atũgiĩte gũkũ. Hihi thutha wa mũtino ũyũ rĩ, harĩ mũndũ o wothe wa thirikari yũkĩte gũkũ ũguo thukuru-inĩ ũyũ? Gũkũ hatirĩ mũndũ wa thirikari yũkĩte gũkũ, andũ aya mahenanagia akũrũria nĩ ateti matirĩ marakinya gũkũ, nĩ mangĩokire kũigua mũtino ũyũ ũrĩa ũhana. Na gũtirĩ mũndũ wa thirikari ũkĩte, andũ mamakĩte nginya raia, na nĩ tworia thirikari ya gũkũ tondũ raia ya gũkũ ndĩnenda gũcina mũndũ kwa mũndũ, no nĩ yarakara mũno nĩ kuona nginya mũmbunge wao ndanakinya haha, na mũmbunge nĩ akwagwo nĩ gũka Njoroge wa kũrũria, no andũ A ngavana nĩ maima gũkũ. Rĩrĩa twakorwo tũgĩkinya haha nĩ twakora maabitha a borithi maima harĩa hena indo magũkorwo magĩthima. Hihi rĩrĩa mũtino ũcio wĩkĩkire rĩrĩa aciari makũrũrũnganĩte nĩ magũkinyĩte kana macoka gũkinya thutha-inĩ ũcio? Mũtino ũcio ũkĩoneka thigari nĩ gũka icokire gwĩtwo, mũtumia ũcio ehurio tondũ ti mũndũ mwega principal, nĩ mũndũ ũhuririo nĩgetha eherio tondũ nĩ mũndũ ũramenererio nĩ andũ a gũkũ. Hihi arimũ nĩ mekwaragia kana? Arimũ nao matiramwenda tondũ nĩ maraiga aingataga ciana kiundutho. Na atũrĩte aingatĩte ciana kiundutho na ciana citũ thukuru tũtũraga tũingatagĩrwo nĩ mũtumia ũyũ ciana kiundutho. Ithuĩ tũrĩ arakaru, mwarimũ nĩ twehererio, mwarimũ thukuru ĩno nĩ ĩthondekwo wega. Tondũ ithuĩ tũrĩ amaku. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ, na tũgakĩhoya mateta manyu mũrĩ ta aciari arĩa mũkoragwo mũgĩthomithĩria ciana cianyu thukuru ũyũ nĩ magũgĩkorwo magĩkĩiguĩka ona nĩ thirikari ya kaũntĩ. No nĩ tũkũria nake ngavana witũ tondũ nĩ tũmwendete Kĩmani wa Matangi, nĩ atũrore mwarimũ ũyũ eherio, tondũ mwarimũ ũyũ nĩ mũndũ ũtũgiĩte mũno. Gũkũ na ciana atumia nĩ mararemwo nĩ kũgĩa twana nĩ ũndũ wa mwarimũ ũyũ. Ũguo ithuĩ nĩ twĩra ngavana atũrorere mwarimũ ũyũ athiĩ. Na rĩu rĩ, by the way, harĩ mũtino ũngĩ ũrĩ wahanĩka haha ũguo kana ũyũ nĩguo wa mbere? Rĩu haha hena mĩtino na niĩ no hoe ningĩ ngavana rĩngĩ handũ haha nĩ tũheo bampu. Ti mbambu ici cia tĩri, ici ti a tĩri atĩ irahana mundu tĩri, nĩ twĩkĩrwo mbambu njega. Gũkũ nduthi ihanyũkaga ũrĩa ikwenda, ngari ihanyũkaga ũrĩa ikwenda, ta tũtangĩkĩrwo kuma Thĩka, nĩ tũrie ngavana atũhe mbambu, atũhe mbambu njega ti ici cia tĩri tondũ korwo handũ haha haima na mbambu. Handũ hatingĩonekire mũtino. Na niĩ nĩ ndacokia pole na ndĩrenda gũtũma rambi rambi kũrĩ atumia acio makuĩrwo nĩ ciana na kũrĩ athuri. Na ngavana witũ nake atũrore wega ũhoro wa bambu. Ithuĩ tũkwĩhoya, ithuĩ twendete maendeleo, nĩ tũrorwo na bampu. Na nĩ twakena mũno nĩwe gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Njĩtagwo mũbĩa wa mahiga wa Gatũkũyũ. Alright. Nĩ thengiũ. Na kuma gũkũ ũguo gwa Kũrũria na Kũrũria TV gĩikaro na Wambũi oro hamwe na Gĩkũyũ Flavor Media. Ona ithuĩ tũgũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ aciari arĩa morirwo nĩ ciana ciao na makaya ma mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa. Ngwĩhoka thirikari nĩ gũkorwo Na twĩkĩrwo ĩkĩmathikĩrĩria. Matawa, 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 he matawa mairwo gũkũ. Ngai ũmwe twahoya ngavana witũ matawa nĩ twĩkĩrĩrwo. Ona kũrũria ũcio rĩ, nowe mũmbunge ĩ, nĩ atũrore wega na atige kwĩhithahitha. Ĩni. Sawa sawa, nĩ njũĩ ndũmĩrĩri nĩ nginyu. Haya, nĩ ngatho mũno. Gĩikaro ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩkinyia mũthia, na ko mwĩroreri witũ no agĩkorwo agĩkĩona harĩa ũguo thutha witũ harĩa ũrona mabati, nĩho mũtino ũyũ ũgĩkorirwo ũgĩkĩhanĩkĩra, na ciana igĩrĩ ciagĩkorwo cigĩkĩũrwo nĩ mĩoyo yao hau hau, na gũkĩrĩkana ũcio ũngĩ nĩ agĩkorirwo agĩgĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Thĩka. Na mwĩroreri ngũmenyithia atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere na gũgĩikara, ona bamĩrĩ iria cigĩkoretwo igĩkĩũrwo nĩ ciana ciao, tũgagĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia pole kana macakaya kũrĩ bamĩrĩ icio ciothe. Na ngũmenyithie mwĩroreri, tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere na gũgĩikara. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho. Tũthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ ũguo gĩcigo-inĩ gĩa Gatũkũyũ na twacemania na mũthuri ũmwe ũrĩa tũkwenda onake akorwo agĩtũtarĩria nĩkĩ haswa kĩhanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ĩ nĩ mũtino ũtũtũngire haha rũcinĩ, i gwatuĩka atĩ ciana igĩrĩ nĩ igũthirwo, i na igĩrĩ atĩ nĩ cikuire, i na twanyitwo nĩ kĩeha kĩu mũno, na no tũigue ũndũ ũcio rĩrĩ i ũtũhutĩtie mũno, i tũtũ aikari a haha ĩ, niĩ gwitũ nĩ haha ũguo, i nĩwona wĩ haha ha Njũngũrũ, hetagwo ha Njũngũrũ, i niĩ gwitũ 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 gwĩta haha ũguo ĩ, i nĩ tũiguire twahutio nĩ ũhoro ũcio mũno, na no twĩre thirikari ĩke atĩrĩrĩ, ĩtũteithie, ona mũndũ amũ he mũthuri wĩtagwo Mũbĩa wa Mahiga, nĩ aria wega mũno, aiga atĩrĩrĩ, i atĩ onake nĩ ahutirio nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ? Nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ũhoro ũcio. Twĩre thukuru wĩtagwo atĩa na nĩ ciana cigana ikorirwo igĩkuruhanio mũtino-inĩ ũyũ? Twĩ haha tũriganĩtie na thukuru ya wa St Francis, ĩ rĩu ciana ĩ igũkuĩtwo nĩ bathi ya Madaraka, ĩ rĩu niĩ niĩ tondũ ndikiuma ho ĩ, niĩ ndinamenya kĩ, ndinamenya ũrĩa gũthire, no niĩ niĩ ngũigua ndĩ kũrĩa nyuma wĩra atĩ he ciana cieka atĩa? Cia gũthwo. Cia gũthwo. Ĩni. Wow. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ ũgĩkorirwo ũgĩgĩũka thutha wa kuma wĩra-inĩ rĩ, ũiguire ciana icio hihi nĩ ta cia mĩaka ta ĩigana ũguo kana me class kĩ arĩa magũthirwo? Rĩu ĩ niĩ ngĩigua ĩ, niĩ nĩ riboti ngũiguaga. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ, no ngĩrora ĩ, nĩ tuona ti tuona atĩ tũnene ũguo, nĩ tuona tũnini. Ĩĩ. No ndaigua ndĩ so sorry mũno. Ĩĩ. Ndũgĩtũme ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya kũrĩ aciari arĩa ciana ciao ikuire. Niĩ niĩ hakwa ĩ, hakwa nĩ ndĩratũma ndũmĩrĩri nene mũno kwanja ya macakaya. Ĩ na ngamarutĩra ngobia. Ĩ ngaiga Ngai ĩ ateithie aciari acio, ĩ na amahe kĩ? Amahe ndũmĩrĩri, amahe thayũ wa ngoro na amomĩrĩrie. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ kĩ? Tiga mũtino nĩ ũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ ũndũ. Ĩ onawe ĩ no ũkorwo nĩ kĩ? Nĩ ũndũ. Koguo ĩ gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa wĩiganagia. Ĩni. Ĩni na ndũkanecirie atĩrĩrĩ, thĩ ĩno atĩ nĩ ũgwĩtũria. Ĩ maũndũ mothe nĩ mau? We nĩ ũrĩ mwana ũthomagĩra kũu kana? Ata niĩ niĩ reke tuge atĩrĩrĩ, Ndũrĩ mwana kũu. Aca reke tuge atĩrĩrĩ, na ti kwĩyambararia kana kĩ, niĩ mũtumia ũrĩa ngoragwo nake ĩ, i nĩ tũratiganĩte. Mũtinakorwo mwagĩa kamwe. Ĩ, ena kamwe. O ena kamwe. No atiginyĩte gũthoma. Gatithomagĩra gũkũ. Aca aikaraga kando. Aikaraga rĩrĩ, tũtikaranagia nake. Ĩ, tũtikaranagia nake. Aikaraga rĩrĩ, ĩ, aikaraga kando. Ĩni. Sasa, nĩ ngatho. Nĩwona nginya waita maitho.